Getwe na ndagitari Gesho wa boy wa Better Health na nigetha tumenye atiriri andu mekugetwa na atia mwaka uyu wa 2020 tondu ni mwaka wa double blessings no mbere daya nyambe thini wa gutonga family na nigetha thina mbere ngamugitamburaga andu ari othe manyitanite na ithio ngakiona mundu gwitwo Kefa Kinyozi agakiuga Harrison Ithuku Gilbis wa Seattle wa Trench Coats Amazon Dichuze Dichege wa Cookies Mase Baby Mwagi wa Nyani Ndungu wa Nyabra Flapper Kagenyi Mari DJ Mark Japan Sounds Gideon Wanyo Ikemwene Rwakaredia wa Mathai Wajiro wa Doro Gladishi Kirima wa Thugunui Mugi wa Olkarao Shiro wa Naivas Kubu wa Mwas wa Mugi Martin Karogo Thuita wa Wagoi wa Monica wa Kariobangi Joe Modia na mundu gwitwo Ndungu wa Nyabura Original Mithamo wa Dodo Alice Rispa MC Chapo Eunice Githogori Joan Shikigwa Nado mugie na muthenya mwega na andu aingi ari othe manathi na mbere na gutwirora ni njui gutiri mundu etendete gukorwo wena kana na gutiri mundu thinikaga hakiri riria agitikana ta mutumia ona muthuri umuthe nirio tugukorwo tukiariria nigetha tumenye atiriri ukwambiriria atia andu ari othe makoretwo magetha ciana na nigetha mweri wa kenda ari amakorwo magia kana itigo happy new year. Happy new year. You look very smart. Thank you. Karibu sana. Thank you muno. Better gwicete. Better gwicete kwa United States ya Kayole. Kabisa. Ijaga piu na gutire maundu moru tigwete boco nange no guthina mbere na kuya matanya mega ma mwaka mweru na nituthia na mbere na gucokeria Ngai ngatho muno gutuhe Kameme. Andu Akayole matura bacio na gukwira Kameme tuturaku tundu gututhomaga tugatarwo tukenjoya ari maundu mothe makorwo me guku tugacokia ngatho muno na nginyitie mwirore witu ugeni ndimwire happy new year uri mwaka wa double niguo ati okore mundu retha atwana wacairwo kugia miaka na mithiru ndu kugia twiri niguo riu ndugutinda ukigia pressure nyingi uko Better Health kuria Kayole Masimba twi sawa sawa na mutumia kwa kiriye gugeithia muno etagwa na umini atwiroreire njirire muthi gaithwa gagasha mwaka mweru kana no murarera turete na njira njega kabisa tondira kiugire family planning ina njega ri no kugia nda wo handa ndugia kana kangi ni family planning ndio to adopt family planning iyo ni njega muno family planning. Karibu sana. Reke twambiririe atiriri mathina ma kwaga mwana. Mwiroreri ni njui kwira ndumena resolution nyingi muno cia mwaka mweru. Kwira ndu ngimeciritie maundu maria marenda gukinyaniria. Na hamwe ha maundu macio ukora micii mingi. Ira gwari ni ndwara kuya kana ga keri. Ugine ugire ehe ni ndahikire ndetoro mutumia muthuru wa kana uri mutumia wa katano ndi nake na tutiohaga nda. Ukwira ndu ingi muno mahoete Ngai athi na mbere na kumahe ciana. Kwira ndu ngi ni marogirwo, kwira ndu ngi ehe ni guikirio. Ngano tia muthemba tocio no nyende andu ma understand uhoro wa infertility kana wagi wa ciana kana kwaga kuohanda kana kuohanda ikauma. Ugo ndia twari mauthe macio mothe ati turetha mwana tha ici ugo kuohanda na kugia mwana ni maundu meri ngurani ni ndia tumenye ati ni mathina mari ku mwiroreri magituma mutumia age kuohanda ni mathina mari magituma muthuri aria muone gutuma mutumia wake ohenda kindu kia mbere no akora mathina metagwo ovulation ni gutariria ovulation ni hindi itumbe ria mutumia riumaga haria ovary-ini rigagera mukia-ini witagwo fallopian tube na rigacoka rigathii rigatabana na mbegu ya muthuri nigetha conception take place afu nigetha cige cia kurira thiini wa nyungu ya uciari wa mutumia haiko hena thina gatagata-ini kau ati itumbe ritina machua ndakuria mutumia cia matumbe make me mothe mutumia matumbe make matithondekagwo ori arakora tita muthuri oko mutumia Ngai akurathimire ciana igiri nicio wina cio icio nicio matumbe maria wahirwo ni Ngai meri no kumachua mamachuaga ugo ngicoka o mess up na kana kamwe ugutigaria kau ni ndanyita uri urauga koguo wauga atiriri mutumia aciragwo na ciana ciake ciothe no kumachua aciarwo tu ni kumachua imachuaga koguo ngikorwo Ngai akuhete ithatu urute ithatu ndukagie kangi ona kwa beto kuhete kamwe ndugigia kangi uguo ni wega tugerie kurora uhoro wa marithathi maitu ma ciana citu cia mbere tutige kugucia uhoro wa kwananga tondu taru ngirora mutumia warutite nda class 8 ugiga githi gwa tata we githoma form agikija form 3 na ndocio makome fatero muno ya matari ciana nyingi aria matari ciana nyingi ni fatero muno mathaka hani ya kohanda mathaka hani ya kohanda to matumba kana mamachua ni hema matike na wingi hari uguo ya ko makota kumana ihenya uguo mutumia ucio akiruta nda ya kau kuma ni kwa beta kwa ndagitari ke ngwire ni ndarutire nda class 8 na ngiruta nda high school na uri amenya ni atawika tonda hikire na ndirohanda koguo ciana cia mutumia ingithira ni ciathira ndo ona mungikate mutige muhe ati undu mugetha kumuongera ciana uguo ni wega mutumia na mwire tu ha ureka abortion mutumia urohire nda mabura macio mathi guku arecire ihi kana kadiraga bataraga ndenda ukagia ndakinya miaka nga 38 tondu na twiri oko ni goka reke goke tondu otho ko ka mwisho waku uguo ni wega
mundu matumbi make amamenyere wega gutie kwananga matumbi reke tugie twana na njira njega riu ngwaragia horo wa mathina magitwa mutumia ndakohenda kindu kia mbere no nginya umenye process ya mutumia ya kuhanda kwehwana atia no nginya mutumia akona matumbi na mutumia akoragwo na ovary igiri kuma ina hau no nginya akona mekia itagwo the fallopian tube icio nicio cia delivery tubes cia gukua itumbi kurehe thiini wa uterus no nginya akorwo na nyungu ya mwana ira itwaga uterus no nginya ikorwo ina njira njega ikarite na njira njega kuma ina hau no nginya akorwo na lining yake itagwo endometrium no nginya ikorwo intact no nginya ikorwo ikarite wega no nginya ikorwo na respond no nginya ikorwo na respond kwi hormones cia mira ni hindi ya guthondeka haria mwana agakura ikanjiria guthondeka uria kwagirire no nginya akorwo na ngingo ya uciari tutaga cervix na no nginya akorwo na uguo tutaga janene kana genitals kana jeje-ini ya uciari ya mutumia no nginya ciothe cikorwo cina njira njega kuma ina hau no nginya nayo mbegu ya muthuri ikorwo ikioneka na ikorwo mbegu iria yagirire ucio niguo uciari wa mutumia haya kuri ndireciria thaa ici o githia na mbere na kwaria tondu wagituthereria maundu maria matumaga mutumia agie mwana na system yake thaa ici kuri ciana nyingi muno ciambiriirie gutumira ndawa cia family planning amwe me university amwe makirio primary na angi me secondary school ni ugwati uriku koragwo mwana munini kana muiritu munini ambiriirie gutumira ndawa cia gubanga uciari nginya ndari ahika twaguru kwamba understand family planning niki of course turarĩrĩria horo wa kunyua ndawa icio manyuaga family planning ni gubanga family wewe urabanga family ile kutakikite uguo wa mbere ku abuse iyo ndawa abuse no ta kunyua fangi no ta kunyua njohi we utagiririe no ta gwika maundu matari maku makirathi giaku no ta gwika kindu tagwo illicit sex no ta guthia ukomana na arume utakinyitie utahikite macio ni maundu maria matagiriire ureka ta riu mwire tu class 8 we form 4 arathi gukomana na mundurume ungi magietha ki na giki ni giko gikagwo ni andu aria mahiki giko gitagwo giko gia kihiko hindi weka uguo ri wa mbere ni waingiri hatikaini ati ni gutumira family planning ya keri ni waingiri horo wa mirimu ya STIs ni waingiri horo wa mukingo no uga ati no wohenda na wanjiri uciari wa tene utagubangire kindu kia mbere family planning andu aingi na iritu aingi ni magokwira aria matang'ana rucina kura dagitari to ni weekend ni ndeng'ana haria chemist ni nyenda code na tuo muhuko to ni guthiaga goka gitaraire wakirigwo airetu aitu mathukia ati wakora nginya mune akua ka emergency gatawa ka emergency tagubangite ni gukuya emergency tatarabangite yani tumotu dokumira ona demu hikwe emergency period ikoragwo yakuberio mundu uria waripo ni hiria wakinyitwo kia hinya ndugubangite ukameria emergency pill uguo kwi mundu uguthita gubangania kuripo uguo ni kindu kiagu nuko gitie ko hindi akwina emergency otoguo iragweta aitu marabanga family planning ne yaga manyita ati family planning neki ka thini wa mutumia wa mbere ihenagia mutumia mwiri waku ati wiro ohete nda ala uguo mwiri waku ndurabatara hormone ici ingi rekio gukora nginya ingi bationa kahinda kao tondu riri hormone ciaku ni cia heni mwiri waku nwahenio atiriri riu eto no ohire nda ni wega uikarange uguo wohete nda yaku nginya ukagia mwana aingi makwira dagitari ni kuma ya ndegeria family planning da meruta kada ati yakubali dawa icio ri niguo tha ici ndirakora ni ndanjeri kuona kahinda gakwa tondu naguo mwiri riri ehe no wohoka uguo macio mathina mamu undu ungi naguo ikaga ni thikenaga fluid kana mucus ikoragwo thiini wa njira ya njane ya mutumia nigetha riri ihinde mbegu cia muthuri citikahote guswim uguo akora riri mucus ino iteithagiriria mbegu ya muthuri guswim wega ri ni yatuika thickened ni ya mata uguo hinya wa muthuri kana mbegu ya muthuri ri ndengihota guswim wega na njira njega uguo ndungiohanda ni akinya handu wakora mwiri waku no aheni no kiheneka wakora mutumia ni abangire uciari na akiruta family planning iyo na akiya kiritagwo second degree infertility kana ni ohaganda hetene no thiku ndahota kuhanda tondu mwiri wake ri nduraririkana ni arutire family planning nduramenya ati ndeo yahenetio ni ohete ri thio no atiri na airetu aingi tha ici ti awada ukore airetu ngi maruta mahu ndani cia arutwo piu tajira ubanga uciari ti awada umuthi uyu ukore mwiritu murutete ndaithano na ithano mwiritu mwitu gathiraga nginya ngabaro uguo no ina kuria no wikaga othe na ndio ni mukomathi uguo reke ngwire maundu ma ni mukomathi reke ngwire wa ngeci maundu maya ma kuabanga mukomathi ni ndo ni kio utaria andu acio maundu maya twari uhoro wa muthenya umuthi maundu sensitive ni maundu mekuo ni maundu ciana citu as young as 12 years maragerera urakora kairetu kwa ura gatigia na kazi ni yaku nyumba hindi mwari thigo ko ni mwathire out maragana ri ngiri urakora kairetu karohire nda kairo tata guo ne ngari maundu macio mundu oi
kathiga ko maundu me magigi muno kararuta nda ni kambiriria guthukia matumbĩ mako ni kanjia guthukia uciari wako na ti awado wako na ko nyingi hira kahika akagia mathina mariku mathina macio makuhanda na nyingi no kuri side effects cia abortions ni nyingi muno ni ukora andu ingi ni mainjaga njira cia uciari ni mainjaga cervix yao ni magia infections ni magia jamu itagwo pelvic inflammatory diseases kumani o haria mambiriirie uguo uhoro wa gubanga uciari utari na ciana utari na ciana utari na family urabangira uciari na watumia angi no mehatikaine nao ni mutumia uria urahika na ndabangite kugia ciana hindi yo mako makwa ndagitari kengwe ni twahikanirie tire muthuru wakwa atwenda ikara miaka 2 twambe tukorwo tu financial stable nigetha tuhote kurera ciana ici ciana ire kumwarera ati mwambe mubange uciari mwani miaka 2 wanga mwebanga gwicaria nyumukiraga ria mugagitonga ri niguo mugakigia cia mwakigia ciana gutire maundu maritu ta ukira macio thaici atumia ingi ni magukwira umuthi atumia ingi mena kana kamwe ka miaka 13 ka miaka 10 kenda 8 na maratura marira makwa kwa ndagitari okura ihinda gitari kengwire ni mutumia yakwa kuma twahikania ri agire kana ka mbere kya gubanga ucio atumia miaka 2 peke yake agicoka agitiga no umuthi undarahota kuhanda tondu wa side effects cia dawa icio cia muno hormonal contraceptives uguo cia side effect na uguo na mutumia urajeri gucibanga uciari utari na ciana we nacio ona uri hatikaine ya ukinya handu ukaga ciana thutha-ini hau atumia tumanyite wega nayo no imwe ya mathina mamwe oro wa mathina macio ma hormonal imbalance ora gutumira dawa cia family planning no imwe cia mathina maria macungiria mici itu yage ciana na wagacireke ngwire mici yagire ciana mwatura mu ati ni athuri ati ngana manyuire canga anake itu ngana manyuire kanuthu to make nyuire canga make gotire thiko cia anake itu mandacio ni mathimo twaritie nao muno taguo gutwa njohi hindi ari ku ndaragia na anake ngamera riu weke ndi mwire reke tombe tutiga na cindakane kaka turanyuga na ndura na thaci ni maraigua uguo thaci ni atumia maraga ciana kaingi tondu arume itu ni matigatigana na njohi infertility cia athuri citikoragwo ci nyingi muno tondu mathina mao mĩrĩ yao ti delicate ta ya atumia ya atumia nĩ mathĩna maingĩ no ya arume cause icio kana mathĩna macũngagĩrĩria mũthuri kwaga ciana ti maingĩ mũno ta ma mutumia ũguo arume itu thaa ici nĩ mageria gwĩka atĩa gwĩbanga na wakora atumia itu nĩo maraga ciana tondu wa maũndũ marĩa ngũtarĩria ũmũthĩ kĩndũ kĩa mbere ndauga nĩ gũtũmagĩra ndawa cia gũbanga ũciari citarĩ na njĩra citarĩ na mũbango kĩndũ gĩa kerĩ mutumia ucio akorwo ni ageire infections mirimu ya kugwatanio kimwiri mutumia ucio agea infection kana mirimu ya kugwatanio kimwiri ri agakorwo ni aingirire thiini wa cervix yake ikigia thiini wa nyongo ya uciari igithiginya mekiha-ini igithiginya matumbe-ini tondu wa kwirigitaga niguo misdiagnosis niguo mutumia ageire infection yake ra jirani yake tondu hindi wa kwenda wathi thitari agawa na kihuti kiu magari na discharge magari wameririe ki akore hena gatawade ringo jikenda gora ukienda ukahoya jirani yaku dawa niguo mwaka misdiagnosis tondu infection cia reho nikienda kuria ndirenda tukorwo tugithie break na nigetha tucokererie tondu ndirona kwina andu ingi muno marerorera thiini wa Facebook page live na nigetha tugicokererie twina ngesho wa mbui akorwo agitutariria atiriri maundu macio magiritio gie mwana na muno tukwambiriria na maundu ma dawa cia gubanga uciari ciana ni cieheire dawa ni micimeragia dawa na ni wakeigua muiretu aturite ugite uguo no ni ndanyita wega ati muiretu akoragwo aciaritwo na ciana ciake angikorwo Ngai akuhete twana twiri urutenda ndukagia kangi angikorwo Ngai akuhete kamwe urutenda ndukagia kangi tiga gubanga uciari na nduri muhiku urabanga uciari uriku na wari mabangirio uciari makiaga ciana ri megukorwo magicokereria atia na nigetha magie ciana ndugathi haraya ni turacokereria ndukaneire na ndukanemene na ndugatangwo ni mundu Ngai agukiririo muthi tondu ndarikanitie nawe na no tugutonga in Jesus name nditawa Ngeshua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ndugathi haraya tucokererie na nigetha tumenye atiriri andu mekugia ciana atia